Thukuru-ini wa muthingi wa utafiti mwena wa Kikuyu, mathomo ni macokereirie na umuthi ari muthi wa keri. Murutani munene thukuru-ini uyu Beatrice Wairimo aratariria ati ni magathikite mitaratara yothe ya gutigirira arutwo matire ugwati-ini wa king'uki gia corona. Kwina challenge mauma kiharo to matiriaga gukorwo makinyitana mari o hamwe. Na undu ria munene tureka ni ku make sure ni turamarora makiingira irathi o kirathi ni kiri na thermogun ya kuya temperature and na sanitizer. Matetano tamaya thukuru-ini wa muthingi njera-ini ya Athi River, thukuru-ini wa muthingi wa Non-Kopir, orondumwe na thukuru wa utumishi. Ici ari thukuru ithatu iria iguciriirie arutwo aingi muno mwena wa Kitengela. And we have classes which have a very high enrollment. That makes it very hard to ensure that there is a strict protocol on social distancing. Thukuru-ini nyingi arutwo ni mamukirite mafuku. Riu arutani makiuria thirikari gutacukia ikinya ria naihenya na kuongerera irathi. No twende thirikari yongerere irathi kuringana na grades, no gwa kahinda gaka tukona ati thirikari ndirahota gutwira kana nituguthie na mbere na grade 7, 8 na 9. No ingituika ni guthie na mbere gwe cukuru ta uyu ni kubatara yongerere irathi ingi ta ithatu o kirathi tondu tutire na irathi tungi accommodate ciana icio. Arutwo amwe magithie na mbere na mathomo, angi matire maracokereria thukuru, aciari magiteta ni marihi mafuku hamwe na mangi. Aciari matire na mbia matihariirie wega na uniform kwina thina tondu uniform no erirwo ati ikagurwo kuna irakigurwo kuna na we nduri na mbia cia kugura kuu. Mafuku mo mena goro kuringana na uria ndagikora bookshop kuhana na mafuku menye no maingi tondu tariu list iri rokire mwana ranjirenda mafuku 12 na ni grade 4. So na no nginya mwarimu ndoi kana nduri kana ni uri to mwana no nginya andike. So no kurekejuwe no kwehinyiriria niguo kugacirithia ugitiri wa arutani na arutwo mathukuru-ini. Ngwataniro ya arutani ya KNUT ni yuritie kamiti ya kwandika wira arutani TSC kugia na mubango wa guthomithia arutani fata wa kwamukira njanjo ya corona niguo kugitira gutherema kwa murimu uyu. Aingi makirikana mari na guoya kumana na mihuhu iria koretwo igitambio nenda-ini egie njanjo ici. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Waduro.